Wendo wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩguo ũgomithanĩtie aikari a Kang'oki, maabitha a thirikari ya kaunti ya Kiambu, maabitha a mbirarũ mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩthaganĩtio nĩ kambuni ya maĩ ya Thiwasco. Na nĩ tũcokagĩria kambuni mũno mũno ya Thiwasco ya maĩ na siwa nĩ ũndũ wa gũkorwo o mwaka nĩ ĩkoragwo ĩkĩrehe andũ a kũhanda mĩtĩ. Ũngĩrora mĩtĩ twahandire last year nĩ ĩkũrĩte mũno na nĩ marathiĩ na mbere kuga tũthiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ. Twahanda mĩtĩ ĩgwĩtwo makebia, twahanda mĩtĩ ĩgwĩtwo mĩringa, twahanda mĩtamaiyũ, twahanda mĩiri na yothe ĩrĩa ĩkũraga thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Kwoguo tũtiramakio nĩ rĩera tondũ ona ĩno yahandĩtwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ ĩgũkũra. Itanya rĩa kambuni ĩno nĩ gũkinyia mĩtĩ 5,000 oro mwaka, makiuga korwo andũ othe no mahĩmbĩrie mũtugo ũyũ wa ũhandi wa mĩtĩ, ana wakorwo nĩ mũtĩ ũmwe tu harĩ mwaka, nĩ ũndũ ũngĩteithĩrĩria kũhũrana na mathĩna ma ũnyihu wa maĩ na wagi wa mbura. Mbura ĩngiura yage handũ ĩrenyitĩrĩra, maĩ mau maharũrũkaga mothe makarora rũĩ, mathiĩ rũĩ makarora iria-inĩ magatũra, angĩkorwo tũtarĩ na ndemu tũgũkĩhiba thĩ. No hĩndĩ ĩrĩa twĩna mĩtĩ, mbura yoira mĩtĩ nĩ ĩnyitaga mbura ĩyo, nĩgetha mbura ĩyo ĩgatonya thĩ kahora, nĩgetha yatonya gũkũ thĩ ĩgathiĩ kũrĩ aquifers iria ikoragwo na gũkũ tĩri-inĩ, nĩgetha igatũmaga ithima iria ciumagĩra maĩ ciumĩre. Na nĩkĩo kũndũ kũingĩ no wone nĩ kũrathiĩ tũthima tũkĩũraga, kũrĩa kwarĩ tũthima tũrĩa tũtherũkaga maĩ tondũ njũĩ nene ciumaga tũthima-inĩ. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrahũrana na ũhoro wa gũthũka kwa rĩera, gũkorwo na mĩtĩ mĩiganu no gũkorwo kũrĩ kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Mĩtĩ ĩnyuaga carbon dioxide na carbon dioxide na carbon monoxide nĩ gases iria iriricagwo mũno nĩ ma factory. Ngari iria cirahũthĩra betũrũ nĩ iriricaga ngasi icio, na ngasi icio nĩcio mĩtĩ ĩnyuaga, na yanyua nayo kũhihia nja ĩhihagia oxygen, rĩera rĩrĩa twendaga, rĩera rĩrĩa rĩteithagia andũ na ĩgatũma gũikare kũrĩ na rĩera rĩega. Nĩ mĩhang'o ĩgathĩrĩirio nĩ thirikari ya kauntĩ ya Kiambu, minista wa marĩa matũrigicĩirie akĩhinyĩrĩria mũingĩ kwamũkĩria wĩrutĩri ta ũyũ na to kũhanda mĩtĩ tu nĩ nginya kũmĩmenyerera. Nĩ tũrageria kwĩra andũ nĩ jukumu yao gũthondeka Kiambu o harĩa mũndũ arĩ. Nĩ jukumu yaku ongorwo nĩ harĩa ũikaraga wone nĩ wahanda mũtĩ kana nĩ handũ hatheru. Kiambu ndĩgakwo nĩ andũ angĩ kuma na nja na bũrũri ũyũ wa Kenya onaguo ndũgakwo nĩ andũ angĩ kuma na nja, nĩ ithuĩ tũrĩakaga. Kwoguo ona ithuĩ no nginya tũhande mĩtĩ. Thirikari ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhinyĩrĩria andũ mahande mĩtĩ nĩguo kuongerera mũigana wa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia gĩcunjĩ kĩa 10% gĩa bũrũri wothe, ũndũ ũrĩa ũhotete kũhinga na ũkauna, rũhonge rwa mĩtitũ rũkiuga rĩu tũkinyĩtie gĩcunjĩ gĩa 12%. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.